Haya, Novemba nĩ ya tarĩki 15 nĩ mũhoko wakwa atĩ mũthenya waku nĩ ũragũtwarithia o wega na nĩ rĩu nĩ ndagĩũka nĩguo ngũmenyithie o ta ũrĩa bũrũri wa Kenya ũragĩthiĩ na mbere na gwĩkĩgariũra na gĩtĩo kĩnene. Reke twambe twamũkĩre mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Na harĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie nĩ atĩ ukweli ni kwamba kuna pesa 250,000 zilialoketiwa shule ambayo hai-exist. It is a non-existent school. Wagagu gũtumũka nja ya wabici ya ũrũgamĩrĩri wa kaunti ya Malindi hingo ya igongona rĩa gĩthomo. Nyabara wa ndundu ya maminista Wycliffe Musalia Mudavadi arĩ bũrũri-inĩ wa Ghana mũciĩ-inĩ mũnene wa Accra na kũrĩa ahotete kwarĩria kĩgomano kĩ hamwe. Jambo la kwanza ambalo nilijiuliza ni kwamba je, wenye walisemekana walifaidikia hii shamba ama wenye walipata, wenye walikuwa beneficiary walitoka wapi? Nao mathikwo ta arĩa maregwatĩra mĩgũnda na njĩra ya Google kaunti-inĩ ya Trans Nzoia kũrutĩrwo mũkana. Tũramemerekia na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe live transmission kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi. Nĩ kuga atĩ rĩu no ũkorwo ũkĩaria na ithuĩ kũrĩa mwena wa Facebook nĩ @MuthingiTV, kũrĩa mwena wa YouTube nĩ @MuthingiTV. Watũtigĩra ndũmĩrĩri yaku nguhĩ kũu hatirĩ nganja ĩrĩ ho nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩamũkĩra gũkũ nĩ kwa Muthingi TV. Na nĩ ũngĩnjĩta Kariũki wa andũ atĩ nĩ ngũkorwo ngĩtĩka. Twanjĩrĩrie Nyabara wa ndundu ya maminista na nowe kana na ũrĩa nowe minista wa maũndũ ma na nja gũkũ bũrũri-inĩ Wycliffe Musalia Mudavadi, na rĩu nĩ arĩkĩtie kwambĩka icera rĩake rĩa ndukũ inya kũrĩa mwena wa Ghana na akĩarĩria kĩgomano kĩa hamwe arĩ kũrĩa mwena wa Accra na kũrĩa kana Musalia Mudavadi nĩ athiĩte na mbere na kũũria atongoria matiganĩte metĩkanĩre kũnyitana harĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ metha kĩhoto kĩa andũ arĩa makorirwo magĩtũngio ngero hĩndĩ ya nyakerwo mĩaka-inĩ ya na hau gatene. Gũkĩrĩ ũguo, Musalia Mudavadi nĩ athinyĩrĩirie atĩ no mabũrũri maya mangĩnyitana no kũmbwo kwa mawokiri arĩa megũtigĩrĩra kana arĩa megũteithĩrĩria gũtigĩrĩra atĩ andũ arĩa othe makorirwo magĩtũngio ngero nĩ nyakerwo nĩ makorwo makĩona kĩhoto kĩao. Musalia arĩtie ũũ rĩrĩa arĩ icera-inĩ rĩa ndukũ inya kũrĩa mwena wa Accra harĩ bũrũri-inĩ wa Ghana. President of the Republic of Ghana, Your Excellency Azali Assoumani, President of the Union of Comoros and AU Chairperson, Your Excellencies, Heads of State and Government, Your Excellency Dr. Monique, Deputy Chairperson of the African Union Commission, distinguished guests, ladies and gentlemen. At the onset, permit me to convey apologies from His Excellency William Samoei Ruto, President of the Republic of Kenya, who was very keen to participate in this conference, but unable to do so due to prior engagements. Further, I take this opportunity to express my delight for the warm reception and generous hospitality extended to me and my delegation since our arrival in this beautiful city of Accra. Your Excellencies, ladies and gentlemen, this historical conference affords us the opportunity to reflect on the many milestones we have achieved together, nationally and collectively. Not long ago, we stood unmoved in the face of adversity to confront the servitude of colonial subjugation and racial discrimination fearlessly. With singular determination, we reclaimed our dignity, freedoms, and right to shape our future. Thank you, Ghana. In Kiswahili, asante sana, Ghana. Haya, thutha wa makĩria ya mĩaka 10 kuma andũ arĩa maigithĩtie rĩu na mũgũnda wa Gakuyo Real Estate rĩu marĩ na gĩtũmi gĩa gũkenerera Nĩ thutha wa gũkorwo makĩamũkĩra kana thutha wa mũgũnda wa ĩka 1260 gũkorwo ũgĩcokerio aigithia acio. Rĩu gũkĩrĩ ũguo, kana kũringana na kana kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene ũrĩa ũranyabaraga mũgũnda ũyũ na ũrĩa ũĩkaine ta Gakuyu, nĩ augĩte atĩ arĩa maigithĩtie nĩ megũkorwo makĩamũkĩra title deed ciao gwa kahinda gatarĩ karaya kumanagia na rĩu. Kũrĩ andũ angĩ a gũkũ maugaga mũgũnda ũyũ ti wa Gakuyu, nganja icio ciambe ciehere. Ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ mũndũ ũtanona tinga nĩ iraka bara, gũtirĩ mũndũ ũtanona andũ nĩ marairiga, gũtirĩ mũndũ ũtanona development nĩ cianjĩtie gũka. Ũmwe na kuga atĩrĩrĩ, mũndũ angĩkorwo we nĩ arenda tũthiĩ na mbere, oke tũthiĩ na mbere. Angĩkorwo mũndũ ndarenda tũthiĩ na mbere, ũcio ehere. Mũgũnda ũyũ nĩ wendaga kũiywo, mũgũnda ũyũ nĩ wakagwo nĩ andũ a gũkũ. Mũgũnda ũyũ rĩ nĩ ũgĩaga na mathĩna nĩ tondũ ti mũirige. Beacon rĩ ciekĩrwo rĩ ikamunywo tondũ mũgũnda ti mũirige. Koguo rĩ andũ aya marauga atĩ matikwenda rĩ me free kuga ũguo. Nambari moja, nakaa na ushirika mzuri na administration ya hapa Matunguru. Tumepewa askari wanakaa katika zile hema, tunalinda shamba kupitia kwa security. No rĩrĩ matiũkaga kũrangĩra, matiũkaga kũrangĩra na matiũkaga hĩndĩ ĩrĩa kũrakwo nĩ thikuota. Koguo niĩ no nginyagia tũthondeke na kikao, so we are a product. Haya, rĩu tũkiuma riboti-inĩ ĩyo tũthiĩ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga, na nĩ atĩ mbeca iria ciumanaga na magoti marĩa makoragwo makĩrogotwo kumanagia na kaunti ĩno rĩu matanyĩtwo gũkorwo makĩongerereka. Maya mokĩte kũrũmĩrĩra mbunge ya kaunti ya Kĩrĩnyaga kũhĩtũkia ndereti ya watho wa kĩgĩna, ũndũ ũrĩa ũgũcũngĩrĩria kuongererwo kwa magoti maya. Na ta ũrĩa Jerry wa Ndung'u aratarĩria, nĩ atĩ thirikari ya kaunti nĩ ĩtanyĩte kuona kana kuongerera mbeca iria marogotaga na mũigana wa ciringi 600,000,000 kuma mbeca iria makoretwo makĩrogotania kana makĩrogotania mahinda maya. Nĩ hĩndĩ ya kwarĩria na kũhĩtũkio kwa ndereti ya watho wa kĩgĩna ya mwaka wa 2023 mbunge-inĩ ya kaunti ya Kĩrĩnyaga, nĩguo kũhe thirikari ya kaunti mwerekera mwerũ wa ũngania wa magoti. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkũrora finance bill, na twĩ county assembly nĩ twahĩtũkia finance bill with a few amendment nĩgetha kũrora mwananchi wa kawaida. Agĩtengemania ndereti ĩyo mbunge-inĩ ya kaunti ya Kĩrĩnyaga, mũikari gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kĩgĩna Kenneth Mwendia augĩte atĩ thutha wa kũũngania mawoni kuma kũrĩ mũingĩ wa Kĩrĩnyaga harĩ maũndũ marĩa magĩrĩire kũgathĩkwo ndereti-inĩ ĩyo. Rita rĩrĩ target itũ ya revenue ya Kirinyaga County, ngwĩciria nĩ tũkũbota kũ reach our revenue nĩ ũndũ wa the introduced new taxes kana industries iria tũra introduce kũrĩa mwena wa Thagana, na nĩ tũramenya twa meet target itũ ya revenue nĩ tũkũbota kũrutĩra andũ wĩra. Mwendia augĩte atĩ ndereti ĩyo ya watho wa kĩgĩna nĩ ya kũguna mũingĩ na makĩria arĩmi, kuona magoti marĩa monganagio ũrĩmi-inĩ nĩ manyihĩtio, kwa mũhiano ũrĩmi-inĩ wa iria rĩrĩa rĩendagio na nja wa kaunti ĩyo, hamwe na magoti ma andũ a bodaboda, gatagatĩ ka maingĩ maingĩ. Kuna kũndũ ngũrani ngũrani department tumarutire tax kana tukona andu acio matiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩrĩba tax. Mbere mbere nĩ tũrarutire boda andũ atwarithia ma boda boda, kũrarĩ na proposal makorwo makĩrĩba tax kidogo, no tũrona andũ acio tondũ they are also a security gũkũ Kirinyaga, nĩ tũramarutĩre tax. Kũrarĩ kwĩna maũndũ ma department ya agriculture, andũ ma dairy farmers, nĩ kũrarĩ na proposed tax makarutagĩra barĩa makĩbĩtũkia iria rĩao bara bececi pa lita, nĩ tũrabotire gũkorwo nĩ tũra scrap from the bill. Mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ĩno Mũrĩithi Kabiga augĩte atĩ magoti marĩa mongereirwo nĩ kũrĩ iganda iria irambĩrĩirio mwena wa Thagana, no arĩmi anini matihutĩtio nĩ mawatho macio ona hanini. Kĩrĩa kĩongereirwo thĩinĩ wa finance bill nĩ the new industry which are upcoming industry thĩinĩ wa Kirinyaga County, nĩ tondũ tũra establish kũrĩa ona gũkũ thĩinĩ wa Kirinyaga kwĩna industry cingĩ i-establishĩte na itirakoragwo ikĩrĩha tax. Icio nĩcio tuongerera, twa introduce new taxes nĩgetha mahote gũtuĩka ma kũrĩha na andũ a Kirinyaga mateithĩke na arĩmi a Kirinyaga mateithĩke. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti Geoffrey Gakuru wa Daudi Augĩte atĩ thirikari ya kaunti nĩ ĩgũkorwo ĩgĩkinyanĩria gĩkĩro kĩrĩa ĩhetwo harĩ ũngania wa magoti kũrĩa ĩtanyĩte kũrogota mirioni 600. Finance department no ihote gũ seal all loopholes na ihote ku automate revenue collection gũtuĩke Kirinyaga gĩothe gũtirĩ handũ mbeca iroywo cash. Gakuru nĩendekithĩtie thirikari gwĩkĩra mĩtaratara mĩega ya kũgitĩra ũici wa magoti nĩguo kũhota kũhingia tabarĩra cia ũthii wa na mbere matũũra-inĩ. That way nĩ twĩna money tũhota gũkorwo tũkĩongania revenue ĩrĩa tũrenda kũngania mwaka ũyũ nĩgetha tũhote gũ-service kũhe andũ service ĩrĩa twĩrĩgĩrĩire kũmahe. Ũyũ rĩu nĩ wetereire gwĩkĩrĩrwo kĩrore nĩ gavana Anne Waigũrũ na gũtuĩka watho. After collecting this revenue all over Kirinyaga, there's nobody who's going to be accepted. In each and every corner of this county, the bill is one. We want to see the same reciprocated by the county government or the executive, that services are given across the board equity. Ngĩribotera Mũthingi TV, njĩtagwo Njeri wa Ndung'u. Haya, rĩu thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo ti Njeri nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, kana mũndũ ũgwĩtwo Lucy Njeri nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Rĩu tumanagie na riboti ĩyo. Rĩu tũthiĩ na mbere nĩ atĩ kũrarĩ na gĩcanjama nja wa nyũmba ya mĩcemanio kũrĩa kaunti-inĩ ya Malindi, na nĩ thutha wa nyanake iragomeire na gũthararia igongona rĩa ũheani wa basarĩ rĩrĩa rĩratabanagio mwena ũcio. Kũringana na aikari acio nĩ kana aikari mwena ũcio nĩ makumithĩtie na njĩra nene makiuga atĩ ũteti ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩtũngio kana ũgĩkungio sekta-inĩ itiganĩte na makĩria sekta-inĩ ya gĩthomo. Gũkĩrĩ ũguo, maabitha a borithi nĩ maugĩte atĩ nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa kũmenya nĩkĩ kĩrarire kĩrĩa kĩngĩ na arĩa othe mekũnyitĩkana na mahĩtia nĩ megũkorwo magĩtacũkĩrio makinya marũrũ ma kĩwatho. Kilichotusababisha mpaka tukaja hapa ni kwamba kuna barua tulipata kutoka kwa wananchi ya kulalamika kwamba ile awamu iliyopita pesa ambazo tuligawanya ya financial ya 2022 2023, kuna pesa ambazo ziligawanywa kwa shule ambayo kuna wananchi walishuku kwamba hiyo shule haiko, na shule yenyewe ilikuwa inaitwa Beluga Girls Secondary School. So tulipoipata hii barua walipotuletea, tukaitisha kikao hapa ili tuje tupate kujua kutoka na hawa wananchi wale waliolalamika na wale ile kamati iliyokuwako ukweli wa mambo ni gani. So tulipokuja ile siku pale ambapo tukalika hizi kamati mbili ili tuje tukae tupatane hapa. Na ile siku tukifika hapa kukawa na fujo sana, hata wale watu ambao tulikuwa tumewalika, hata wale walalamishi hawakupata nafasi ya kusikizwa. However, tukaendelea tu hivyo kama kubembelezana ili angalau tusikose kabisa mwelekeo. Na tulipotoka pale tukaenda tukaweka report. Report hii ilikuwa ni kuhusiana na yale ambayo tulikuwa tumeyapata pale. Na yale tuliyopata pale yakawa haturidhishi. Kwa hivyo ikabidi kuanzia siku ile tuanze uchunguzi zaidi. Uchunguzi zaidi tukaandika mabarua sisi. Ya kwanza ikaenda kwa Wizara ya Elimu, ambayo hii ndio government agency yenye inahusika na mambo ya registration of schools. Barua ziko hapa, tuwapatie ili msithibitishe. Tulipoandikia barua kule wakatujibu hawa kwamba hiyo shule inaitwa Beluga Girls Secondary School haiko hapa kulingana na rekodi zao. So kama ilipewa pesa hii shule kulingana na wao hii shule haiko, ni kama ile pesa ilienda mahali ya kueleweki. Ukweli ni kwamba kuna pesa 1250 zilialoketiwa shule ambayo hai-exist. It is a non-existent school ambayo inaitwa Beluga Girls Secondary School na inasemekana iko Malindi. Mheshimiwa Rashid Odhiambo siku hii kikao cha kwanza alileta documents kwamba hii shule iko, hata leseni yake iko hapa. Tukachukua ile leseni tukapeleka kwa chief officer. Chief officer akakagua kwenye records zake, hakuna leseni ya shule inaitwa Beluga Girls hapa Malindi. La kushangaza ni kwamba Mheshimiwa Rashid ameenda kukodisha goons waje wa disrupt ile exercise. Anataka kuficha haya maneno ya kwamba Beluga haijulikani. Na ametu challenge pale akasema kama kweli hiyo Beluga haijulikani, wacha sheria ifuate mkondo. Na tunataka kumwambia sasa, yeye role yake ni oversight. Kwa hivyo asiwe upande huu wala upande huu. He is not, he in fact is not a member of the scholarship committee. Haya, rĩu andũ arĩa makoragwo na mũrimũ wa diabetes kũrĩa kaunti-inĩ ya Siaya no gũkaya marakaya kumanagia na wagi wa ndawa. Riboti ĩno na ingĩ nyingĩ nĩ ũgũciamũkĩra wona twamba gwĩkĩria, na gwa kahinda gaka reke twambe twĩkĩrie tũthiĩ kũrĩa nduka-inĩ tũgĩcokereria. Nĩ tũracokereria ngũmenyithie riboti ĩno na ingĩ nyingĩ. Ũrabatara ngwatanĩro na nyũmba ya mohoro? Ihinda nĩ rĩrĩ, amu Mũthingi TV nĩ ĩrakũhe mweke wa kwanĩrĩrithia kĩmenyithia nĩguo ũkũrie biacara yaku na njĩra nene. Tũhũrĩre thimũ kũgerera 07 07 5 7 2 3 5 8 kana ũtwandĩkĩre email nĩyo sales@lookuptv.co.ke. Ũka tũtume ndũgũ na tũtirithanie hamwe, amu ndũgũ nĩ makinya. Gĩbindi nĩ mũrĩmi mũramati na niĩ Njoroge, na hĩndĩ ciothe ngwĩraga njũkaga gũgũbundithia maũndũ megiĩ na ũrĩmi, na taririkana tũragũbundithia ũrĩmi wa mbembe, tũgabundithia ũigi wa ng'ombe, ũigi wa ngũkũ, ũigi wa mbũri na maũndũ mothe mahana ũrĩmi. Hĩndĩ ciothe ũngĩkenda kũruta ũrĩmi kana kũruta wĩra wa ũrĩmi ũrĩa ũrakũrehera mbeca, ririkanaga gũtirĩ mũndũ ũngĩ Kenya ng'ima ũngĩgũbundithia ũrĩmi tiga Njoroge. Na ũmũthĩ ndĩrakwĩra ũmũthĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũgwĩthomera, na ririkana gĩbindi gĩkĩ gĩgokaga kũrĩ we o Jumamothi thaa 8, Jumamothi thaa 8 thĩinĩ wa Mũthingi TV. Wĩthomere, wĩonere na ũhĩge na ũrĩmi. Ririkana gĩbindi nĩ kĩ? Mũrĩmi Muramati. Changamka, cheza loto. And we are here for the shopping games. Guess what? Lydia, Milka, Mumo, you have 1 minute. 1 minute. Tuone kwamba kwa 100k utajaza nini kwa trolley. Are you ready? Yes. Ladies and gentlemen, and let the games begin. Changamka, cheza loto. Changamka, cheza loto. Cheza loto. Shinda pesa kwa chua na loto. Wakati ni wa mabingwa. Uko na 50 weka. Unaweza shinda 1.5. Uko na 100 weka. 1 minute imekupeleka aje? Hey, ndio sana. Unaweza enda 1 minute nyingine ama uko sawa wewe? Niko fresh sahi na hiyo. Utaambia nini wale watu kwa nyumbani ambao wanacheza loto kila siku? Waendelee kucheza. Oh yes, endelea kucheza. Waendelee kucheza, utashinda pia wewe. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Nĩtwacokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũrũmanĩra hamwe na ithuĩ gĩkũmenyithia ta ũrĩa bũrũri wa Kenya ũragĩthiĩ na mbere na kwĩgariũra andũ arĩa maikaraga na mũrimũ kana andũ arĩa makoragwo na mũrimũ wa diabetes gũkũ kaunti-inĩ ya Siaya rĩu nĩmathiĩte na mbere na kuonania gĩtangĩko kĩao kũrũmĩrĩra wagi wa ndawa mathibitarĩ-inĩ. Kũringana na arũgamĩrĩri a mathibitarĩ matiganĩte kaunti-inĩ ĩno nĩmatarĩirie atĩ wagi ũyũ wa ndawa nĩ ũcũngĩrĩirie aingĩ ao gũkorwo makĩhatĩkwo na njĩra nene nĩ mĩrimũ ĩno. Rĩu nĩmorĩtie thirikari ya kaunti ya Siaya ĩrĩa ĩtongoragio nĩ James Orengo gwata thirikari nene na makĩria ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩtĩkĩre kũrekereria ndawa ici na kũrĩa igũteithĩrĩria andũ arĩa makoragwo marĩ na mũrimũ ũyũ. County pharmacy, county. For in terms of diabetes, a lot of things have changed, mostly for the better. But first, we have been talking about diabetes, but we've not understood how bad it is. So diabetes affects about 600 million people worldwide. And in Africa, Africa is one of the sites where diabetes is growing at the most rapid rate. Diabetes in our country is high. And as our patients talked about, really a problem of out of pocket. We know this is really a great problem that is affecting actually people living with NCDs in this country. But as a division, we have our NCD strategy, and one of the pillars is access to medication, which is improving medicines and also other technologies that go with the management of diabetes and hypertension. It calls upon the counties to really try and support the patients so that they can get their medication where they are. And enhancing this by making sure that the programs that we run in across the country reach to the community, and that the patients don't have to move so far to go and get medication. Now, my name is Kennedy Odhiambo Ronjo, the Director of Public Health. When Dr. Agude was talking here, he mentioned the bit on we are not having enough drugs for this, isn't it? And when I was whispering with the national team lead, she told me that we can always get from KEMSA, and if KEMSA doesn't have, we can also go and get from MEDS. Eh? And we are very lucky that we are also joined here by the MEDS, and of course the admin has been sitting in all through. So I think this is just something that needs follow-up, eh? So that we are able to get enough drugs, so that we fall within the theme of this year's World Diabetes Day, enhancing access to diabetic care. Our committal as a county that we're going to make sure that this happens, and of course our patients do not really need to go far and wide to look for these medications if at all we can be able to provide. Haya, tũgĩthiĩ na mbere na atĩ nao ethari ngũĩ kuma thikimu-inĩ ya Chepchoina gũkũ kaunti-inĩ ya Trans Nzoia nĩ mathiĩte na mbere na kuonania kĩgirĩko kĩao na nĩ thutha wa gũkorwo makĩhamũrithio mũgũnda-inĩ wao na ũrĩa maugĩte atĩ nĩ wa ĩka 25. Haya, kũringana nao nĩ matarĩirie atĩ makoretwo maikarĩte mũgũnda-inĩ ũyũ gwa kahinda ka mĩaka mĩingĩ kuona atĩ mũgũnda ũyũ makorirwo makĩnengerwo nĩ President Mũhũrũku na ũrĩa ũĩkaine ta Daniel Toroitich arap Moi kahinda-inĩ ka mwaka wa 1994 nginyanagia mwaka wa 1999. Rĩu nĩ mathiĩte na mbere na kuga atĩ harĩ bata wao gũkorwo magĩthaitĩrwo kuona atĩ gũtirĩ kũndũ kũngĩ Moi na mangĩta mũciĩ. Gavana wa Trans Nzoia saizi ambaye ni George Natembeya alipokuwa kama regional commissioner, tukasikia kwamba kuna order alitoa ya kwamba watu wapomolewe. Tukaishangaa tutapomolewa kwa sababu gani? Ilipofika mwaka wa 2021 mwezi wa 3 tarehe 10 wakakuja kufurusha manyumba ya watu na wakabomoa bila kujali ya kwamba yule mtu ambaye anaishi hapo ataenda wapi. Vitu mingi sana iliharibika. Kwanza tulikuwa wakulima, tena wakulima wale hodari. Kuna wengi walikuwa na pesa kwa nyumba. Timu ya saizi tuko na mvua El Nino. Yule mtu anapoishi, nilijaribu kuangalia TV, wale watu wanaishi manyumba za ghorofa ama manyumba permanent wanaharibiwa na mfuriko wa saizi, na yule mtu je anaishi kwa karatasi yako aje? So ombi langu ni kwamba serikali muangalie hawa watu warejeshwe shamba yao. Ile shida iko pale ni kwamba director wa lands, na tutamtaja kwa jina kwa sababu yeye ndio amekuwa cartel mkubwa ambaye amebadilisha mashamba, anaitwa Kennedy Njenga Kithunguri. Huyo ndiye ameleta problem pale Chepchoina, kwa sababu kuna cartels ambao wameshikana pale Chepchoina wa phase 1 na phase 2. Serikali ya taifa la Kenya kupitia Rais Daniel Arap Moi 1994 waligawa mashamba na kila mtu alipata pale shamba yake na watu wakasettle. Amejipea excessive powers ya ku-expel watu kutoka mashamba yao na ku-reward wafanyikazi wa serikali wa lands. Haya, acio magithiaga na mbere na gũteta nao aikari kuma ene mĩgũnda mwena wa Galbatura gũkũ kaunti-inĩ ya Isiolo rĩu nĩmacoketwo nĩ thayũ na nĩ thutha wa thirikari ya kaunti gwata thirikari nene kwanjĩrĩria mĩtaratara ya gwatũra mĩgũnda ĩrĩa ĩrĩ mwena ũcio nĩguo gũkorwo ĩkĩgaĩrwo aikari. Kũringana na aikari aya nĩmonanĩtie gĩkeno kĩao makiuga atĩ nĩ ĩkoretwo ĩrĩ kahinda na gathabarĩ karaya, gũkũ makiuga atĩ ũndũ ũyũ nĩ ũkũmateithĩrĩria harĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩmagũkorwo magĩteithĩrĩria bũrũri harĩ ũgethi kuona atĩ nĩmegũkorwo makĩrika kũhanda-inĩ. Today we're in Garbatula, with a team from the national government led by Madam Rachel, who's from the National Titling Center, and also Bana Mutiso, who is the Land Adjudication and Settlement Officer in Isiolo, and the team from Survey and Land Adjudication. And this is exercise that we have kicked off officially, the exercise for adjudication for Garbatula. We did a public participation. Now the team is on the ground. They will be here for the budget day of 21 days to do this exercise, and we intend actually to do adjudication in the gazetted 5-kilometer area, which was gazetted, and capture all the plots within this area and do adjudication. It will start by landowners pointing their land parcels, and those parcels will be recorded by the recording officer, and it will be picked by the survey officer. And nimefurahi kwa service ambaye imetoka national government kushikana na county government na kufikia sisi hapa. Kwa kweli jambo muhimu zaidi ndio imetufikia na tumefurahi zaidi. Hii ndio title deed ya kwanza, na nashukuru Governor Kayole kwa bidii yake. Leo tumesikia tutapata title deed. Nashukuru sana. Nashukuru our able governor Abdi Ibrahim Guyo kutuletea title deed. It is our first time kupata title deed Garbatula, na tunakushukuru sana. Tũrĩkia rĩu kũrĩ iharo-inĩ nakuo tũkĩmenya maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere na gwĩbarita timu ya Kagia Harambee Stars rĩu nĩmarĩkĩtie kana nĩmarĩkĩtie gũkinya bũrũri-inĩ wa Gabon mbere ya mbĩtĩka cia kũmatha tigiti wa kĩmabũrũri mwaka wa 2026 kũrĩa matanyĩtwo gũthaka mũthĩ wa rũciũ na kũrĩa magakorwo makĩrorana na timu ya Seychelles. Body, body, body. Dogo hivi, dogo tu. After we had 500 days of ban, now after more than 2 years now we have official matches. So and still we are on the way to develop the team, and I hope we can continue like this. Only this time we are really unlucky because a lot of players are missing who was normally in the starting 11. So, but we have to find solution, and the players knows. I taught them from beginning. For example, Anyembe and Okumo was in build-up of our team very important. So we need to find solutions, and then one of the most important solution is that the team shows character, how they have shown in other matches too. So like in Russia, if you get this goal after some minutes and the goalkeeper is injured and you are coming back and you are even leading. So we have to show this character too also in these matches. What people from outside have to understand, we have a list around more than 50 players which we follow all the time up, and always new players coming to them, especially young players. So Dennis we followed a long time. So, and like I said, sometimes you need to find the right day for it. So now you see we Colin Sheehan is out, Brian Mandela is out, Joseph Okumo is out, and now this was the day for him to come to the team, and we will decide later who will play in the end. It's not only about the talent of the players, it's also about how they fix in your system, in your football philosophy, plus character. So this all needs time. Now I think we have a team, but still we have to work on details. This means tactically, especially details, where we have to work on more. And people has to understand that if it's a national team, you have not daily training, and daily training you can solve all the problems easier. We have only short times, like you see here. We will have with a full squad only one training before we go to the match. So therefore it's not easy to put all these things together. Modi, modi, modi. Dogo hivi. Dogo. Na macio nĩmo marĩ kuo thĩinĩ ĩrĩa ĩrĩkuo ya mohoro. Kate uma director wakwa wona cihanda wega thaa 1 na nĩ cia hwaĩ-inĩ nĩ tũtũngane mohoro-inĩ maitũ na makĩria marikarikĩru na njĩra ndaya. Wona cihanda wega thaa 1 na nĩ cia hwaĩ-inĩ. Gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV, twacemania nawe na ũnjĩte Kariũki wa andũ atĩ nĩ ngwĩtĩka. Ngai njega.